Akiaria rigongona-inĩ rĩu mutongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta niagathiriirie thirikari ya Nairobi rungu rwa gavana Mike Sonko ni undu wa kuomba mutaratara ucio uria ugukinyiria Wanjiku motungata na njira huthu. For the last few months, hata wakati tulikuwa tunagojea mambo ya election hii, tulikuwa tunazunguka naye. Sisi hatukuwa tumelala peke yake. Tulikuwa tumeanza kazi. Na tulianza mikutano na hawa viongozi. Na tukakubaliana ya kwamba the best way for us to ensure we deliver services is to ensure that the national government and the county government of Nairobi collaborate. Because we are not competitors, we are collaborators in our endeavor to deliver services to the people. President niorĩtie atongoria marongoreria ciĩgiĩ ũthii wa nambere na mahingiria ya Kenya ciĩranĩro iria mamerĩire. Because politics alone cannot transform anything. There is no point in us going to sit in councils of governors to have day-long meetings that have no practical, implementable agenda. Mwena-inĩ wake gavana wa Nairobi Mike Sonko oigĩte mutaratara ũcio wa ũkinyanĩria ũrongoreirio kũrehe hamwe motungata mothe ma county nĩguo gũtungatĩra mũingĩ hatarĩ na mũthutũkanio. We are also actively kũgina kuo maminista county ciothe 47 nĩ magĩire na gĩikaro na wabici ya kanjũ ya magavana. Muoroto mũnene arĩ kwarĩrĩria ũrĩa magĩrĩirwo kũmba mĩtaratara ya gwĩkĩra hinya thirikari cia matũra na kũgacĩrithia motungata kũrĩ Wanjiku. Jacqueline Mogeni mũrũgamĩrĩri kanjũ-inĩ ya governors oigĩte ministers a county nĩo ngari cia gũtwarithia na mbere ũkũria thĩinĩ wa matũra na ũguo nĩ igũrũ rĩao kũmenya ũrĩa megũtwarithia na mbere ministry iria manyitĩrĩire. So we want the counties to know what are the requirements and what is it that they need to do so that they also undertake the projects on time, because they have conditions. Most of the grants are based on performance. So if you don't perform as a county, you won't get the resources. And the county that performs will get resources. So we want them to understand that they are the drivers of development within the counties, and that the resources that are coming to the country need to be utilized on time, in the appropriate manner, and that there should be no double allocation. For example, the resources that are coming in for health, let me pick health for example, we have 5 indicators. One of them is family planning. So if the money is going to family planning, our equitable share resources should not go to family planning. That is double allocation. So that's what we're encouraging them, so that we give them the information. Andrew Mulwa, minister wa ugima wa mwĩrĩ Makueni, na nowe mũikarĩrĩte wa minister wa ugima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa counties, niagathiriirie wĩra wa thirikari cia matũra, akiuga county yake nĩ ĩtacũkĩtie makinya manene harĩ gũkinyĩria Wanjiku ũtungata wa ũrigitani. Maya mokĩte rĩrĩ kamĩtĩ ya kũhũrana ngũkũmio bũrũri-inĩ EACC ĩbangĩte gũtabania ũthuthuria kũrĩ aruti wĩra a county ya Taita Taveta nĩguo kũmenya ũrĩa mamũkĩrĩte mamirioni ma mbeca ihinda inini tu thutha wa kũheo wĩra kũringana na mũnini wa kamĩtĩ ĩyo Sophia Repuchirit. Mĩario ĩyo ĩkĩnyitwo mbaru nĩ gavana wa county ĩyo Granton Saboja na kwĩranĩra thirikari yake nĩ kũnyitanĩra kamĩtĩ ĩyo ya EACC. You entered the county with a few cows. 5 years down the line, you have millions in your account. We are going to monitor you. We are going to check how much you get versus what you own at the end of your term, or in between. Within a year, we'll find out. If you are a revenue collector, sorry, you won't get away with it, because we will conduct lifestyle audit on you. How much is your salary? What you generate from the county, and how much you have as a person in your bank account. Makinya maya magĩkĩra hinya mĩario ya mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta ya atĩ mahinda ma ũteti nĩ mathiru na rĩu atongoria othe thengia kũrĩa moimĩte mambĩrĩria kũrutĩra Wanjiku wĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo.